Get ready. Ani ateteri aihoto cia kiomundu magitwarithia na mbere mihango ya gutindikiriria bata wa kunina haranio cia kimucii aritana ria mwaka uyu arikuria rume kwiyumiragia kwaria riria mahutio ni thina ta uyu. Tureretwo tukiragwo muthuri kana mwana wa kahii ndagirwo kwiyaria, mwana wa kahii munini akerwo ndakeyarie, ona hitirio ona rumo akerwo ndakeyarie. No turamera atiriri mwana wa kahii munini ri ahitirio ri akeyaria, ona tuka mundu muthuri ni akuhota kwiyaria. Muthuri agirakara kana hitirio ndeyaragia, uigua rimwe ni yavanga na oraga mutumia na oraga ciana na yuraga. Warerirwo we ati we mundurume ni gwika atia no ukoragwo warugamirire mucii na riu onogo ni uhoro wa kihiko riu ona ni tawe muthiru andu matireteki uhoro wa kihiko muno tondu wakora riu ngoro ni muiretu na mwanake agikorwo ni arona mbeca nyingi ukira mwanake ni araigua threatened. Ihinda-ini riu moritio guthondeka ngwataniro cia mwanya cia kwaragiria mathina maria mangikorwo makigerera nigetha kunyihia namba iria irongerereka ya arume aria mareruta muoyo mahote kwiyaria. Oguo tu atumia maragia onako ndukuhota kwaria nani ecaria mundu uria confiler mundu uria oe ndangihota gwika atia ukujaji noguo rauga afu athuri ma step up majie tumishamanio twao nindarikana tene kwari na yare mawe kwina ingi yare ya men yatetagira muno athuri na ndio kuri athire nyamo ta icio platform ta icio nicio cikuhota kumateithia. Kuringana na ataramu a mirimo ya kimeciria, mirimo yo niongererekete na gikiro kinene gatagati-ini ka arume na matigana kumatha motungata ma urigitani. There is a big possibility of you growing a disorders ya moods disorder, which may also trigger you also because you know thoughts nisira koro nyige na nisira ku overwhelm. Now you don't how to tackle this after the other. Ega go trigger into, especially now if you have ever had that thought of committing suicide. Now when the bipolar, when 95% yako yao officially now do it. No ide ona kuri uguo thirikari yuritio gutigagira ati ni akinyukia makinya maria magirire gukinyira ihoto cia aria mahutitio ni haranio ta ici itemi-ini ria kwagirithia aria turaikarania. Ngiribotera Inooro TV kuma Dagoretti ya Mũhuro kaunti ya Nairobi, nie njitagwo Wainaina wa Kamũkwa.